Nĩ mũrũrũngano wa thayũ na ũrĩa ũrokire mũciĩ-inĩ wa Kiambu muoroto mũnene arĩ nĩ ũrĩa wa gũkũmithia mĩeri ya irumi na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩorotererio kũrĩ President Uhuru Kenyatta o ũndũ ũmwe na bamĩrĩ yake. Rungu rwa ũtongoria wa mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa atumia mbunge nĩkĩo KEWOPA nĩwe Gathoni wa Mũcoba, arũrũngani aya nĩ macaire mũno makĩria nĩ kĩrĩa maugire atĩ nĩ ũrikia wa rĩtwa rĩa Mama Ngina Kenyatta thĩinĩ wa ndaka cia kĩũteti bũrũri-inĩ na ũrĩa ũtarĩ wakorwo ũkĩhutania na njĩra oro yothe na maũndũ megiĩ ũteti bũrũri-inĩ. Mama yetu maito wito Mama Ngina hajafanya siasa tangu mwaka wa 1978 wakati mumewe alipumzika. Amekuwa mama wa kujificha huko chini, anafanya shughuli zake, na wakati kuna janga katika Kenya yetu anajitokeza kuomba. Tulimuona akiombea Ruto na Uhuru Kenyatta kule ya Furaha Stadium wakati walikuwa na kesi ya kwenda kule ICC. Mama mwombezi wa Kenya lazima apewe heshima. Makĩria ma ũũ arũrũngani aya na arĩa mauma atumia ũndũ ũmwe na arũme nĩ moririe atongoria arĩa makoretwo magĩkorora mĩario ya irumi kũrĩ Mama Ngina Kenyatta mamũhe gĩtĩo gĩa gũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere mĩaka-inĩ ya nahau kabere mũno makĩria guoka nĩ ũrĩrĩ wa wĩyathi ũrĩa ũmũthĩ Akenya othe maretĩra. Kama kuna siasa zozote zinachezwa Kenya hii, mimi ni mwanasiasa, niletewe hizo siasa, mimi nitaticheza. Niĩ nĩ ndeherwo siasa icio, ũcio nĩ wĩra wakwa. No mũtumia ũtarĩ waria siasa ndagekĩrĩrwo maũndũ ma siasa. Tũrauga ithuĩ atumia a Kiambu tũtikwenda kũrumĩrwo Mama Ngina, ũcio nĩ mũciari witũ na nĩ cũcũ witũ, ndakarumwo rĩngĩ. Na arĩ ta njĩra ya gũcũra mũkarara mũtune na mũno guoka nĩ ciugo cia irumi kũrĩ President Uhuru Kenyatta o ũndũ ũmwe na Mama Ngina Kenyatta, arũrũngani aya nĩ mehĩte gũkorwo makĩrorana na mũndũ oro wothe na ũrĩa ũgũkorwo akĩrora gacĩra gaka ka irumi kũrĩ bamĩrĩ ĩno mũno makĩria ya mũtongoria wa bũrũri rita rĩngĩ. Nĩ tũraigua ruo mũno, tunataka kusema hivi, ikome na ikome. Semeni hivyo, ikome na ikome. Amani Kenya, amani Kenya, amani Kenya, amani Kenya. Kugerwa buniaka ndehonokaga na kuimbia hivi. Mheshimiwa Sudi, ulisema hata hutasema apology, huna mtu ambaye utatolea apology, na kwa kweli nikwambie wewe Sudi, wewe Mheshimiwa Sudi, masiku yako itakuja na utaona kweli mama ni mtu wa kuheshimiwa. Mwena-inĩ wa arũme arĩa mauma thĩinĩ wa mũrũrũngano ũyũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ macaire mũno makĩria nĩ mĩario ĩrĩa maugire atĩ ĩrorereirie gũkorwo ĩkĩagithia gĩtĩo harĩ atumia, gũkũ makĩũria arũme aru nao makorwo marĩ na gĩtĩo mũno makĩria harĩ atumia, kuona aya nĩo gĩtugĩ kĩa bũrũri, kwamba kama hataheshimu mama katika nchi hii hata yeye hakuna mahali anaenda. Lazima tuheshimu wa mama. If truly you respect your mother, who did show you your father, you have no business to at any given time to insult a woman ambaye amezaa kiongozi wa nchi hii, ambaye alifungwa na ambaye alifungwa ndio tupate uhuru. Gikuyu TV hwaĩ-inĩ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ.